Regio Njoroge wa Githĩnji nĩ ũngenagia nĩ kũnyita ageni ugeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra nĩ Inooro rũcinĩ ithaa narĩo nĩ rĩa kerĩ tũrarĩrĩria ũhoro ũkoniĩ watho na wathani icio ndingĩthĩria ndeika nĩkĩo njarĩtie mheshimiwa na nĩ wakiri mũmbunge Mũturi wa Kĩgano nĩ wakuma kũrĩ itũra rĩa Kangema Mũrang'a no ningĩ tũtingĩkĩaria cia watho na twarie cia wathani na tũtihutie merĩ matatũ mana makoni itũra rĩa Kangema angĩkorwo na kĩũria gĩothe kana mawoni nĩcinginyĩre namba ya SMS gũkũ studio cia Inooro TV nĩ 22488 Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano ndeithĩka nĩ mwega kang'ethe nĩ kwega mũno nĩ wega ndakena nĩ gũkuona ane Kangema nĩ kwega na twĩna mbura nĩguo na ũnjĩtĩkĩrie ngeithia andũ a Kangema othe thiĩ na mbere o harĩa marĩ thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Kangema na ngeithia andũ aitũ a Mount Kenya region na andũ othe a Kenya o harĩa marĩ mere atĩ Ngai nĩ mwega hingo ciothe na macokie ngatho nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa tũhetwo thutha wa gũkorwo tũmĩirwo nĩ bũrũri. Thengio mũno rĩu mbura ĩno maramĩhũthĩra atĩa? Mbura ĩno rĩ thikũ cia nĩ mareharĩirie wega ĩramakorereire ũguo tondũ Kangema mbura ndiuraga mweri wa gatatũ rĩu nĩ gwacenjirie yuraga mweri wa kana kuma mweri 15 20 kinya mwisho wa mweri wa kana mbura ĩyo nĩ ĩtagwo ya njahi no tukugona ĩno ĩra tucokie ngatho tutikonoga nĩ kũhanda yo ĩra nĩ tũhande na ĩngĩcoka yake ĩrĩa ĩngĩ ĩra nayo tumĩrutĩre wĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ gĩothe nĩ kĩheo kĩa Ngai thengio mũno ũguo mĩtĩ handũ kwa ũingĩ tondũ rĩera nĩ rĩacenjirie mĩtĩ handũ kwa ũingĩ tũhande thara wa ng'ombe kwa ũingĩ maũndũ macio magĩrĩre ona irio tũhande rĩera nĩ rĩacenjirie mũno atĩ tene mbura yauraga mweri wa Kangema ĩraga mweri kũrĩ hĩndĩ yambĩrĩirie tene niĩ ndĩkana mbura ĩraga mweri wa gatatũ mweri 15 ĩgĩcenjia ĩgĩũka mweri rĩu twĩ mweri wa kana nĩguo yuraga na rĩu no wakĩona wĩra mwambĩrĩrio wa mweri wa gatatũ andũ mateyarĩirie no kĩndũ gĩothe twaheo nĩ tũcokagia ngatho tondũ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma mbura yure mweri wa gatatũ ng'ombe nĩ ikũhũna na tũcoke tũrore mbura ĩtagwo maguna njaũ yura mweri wa February ndinoira no ĩno ĩrokire at least nĩ kũhũnia njaũ Mheshimiwa wewe nĩ ũkoretwo bũrũri mĩaka mĩingĩ na ukira aingĩ aitũ kũngĩra na rika rĩakwa rĩothe nĩkĩo ndauga aingĩ aitũ na nĩ wonete maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndegwa nginya ũkĩgweta ũhoro wa mbura ya njahĩ amwĩtũ hihi tũgũthiĩ gwĩka research tũmenye mbura ya njahĩ nĩ rĩkũ nĩkĩĩ gĩthiĩte rĩera rĩgacenjia ũguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũkĩrora kũringana na ũtũũro waku thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twekire kĩũru nĩ kũnina mĩtitũ tugĩciria atĩ tukaiganĩra kuona ithaka cia kũrĩma o ũrĩa tũgũtindĩka mĩtitũ namba 2 tukĩnyihia gĩcunjĩ kĩrĩa mũthũngũ atũtigĩire kĩrĩ kĩa mĩtitũ mũthũngũ ndakĩigĩte akiuga ĩria ĩno yothe ta mũthaiga yothe yarĩ mũtitũ na karura rĩu ũngĩrora kĩrĩa gĩatigirwo karura rĩu ĩtigarĩte hihi 1/4 gĩcunjĩ kĩnini kĩrĩa ĩrĩa yatigirwo tũka koni UNEP kũrĩa UNEP ĩrĩ guothe kwari forest kwari mũtitũ ũrore ithuĩ twĩ Kiambu Road kwari gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũtitũ kinya mũtitũ wetagwo Kiambu woka na gũkũ rĩu akorwo nĩ Ngong Forest yothe yothe kuma Jamhuri kũu guothe mũtitũ wambĩrĩirio ha Mũcari rĩu nĩwona harĩa ũrĩ ũrĩona harĩa ũgĩthiĩ Karen haha nĩ kũrĩa gũkuhĩrĩirie akorwo nĩ Mount Kenya rĩu no ũtuĩkanĩrie kuo Nyandarũa no ume mwena wa itherero wa gwitũ wa Kangema na hwaĩ-inĩ wa Konjabini hĩndĩ ĩyo mbere ndũngĩahotire gwĩka ũguo rĩu tũgĩthiĩ tũkĩnyihia gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ atĩ nĩgetha tũtware andũ aitũ na gũtirĩ hĩndĩ nĩ tũnyite atĩ mĩgũnda na dunia ti mũbira ũrĩa ũgucũkaga atĩ nĩ ũrĩa ũgucũkaga rĩu koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo tũcenjie meciria maitũ tuonage atĩ to mũhaka o mũndũ akorwo na gwake na akorwo atĩ we settled no karora mũno tũtigatinde hingo ciothe tũkĩrora kĩrĩa kĩroima na tĩri
maybe kira kingi tuteithia ni industrialization nigetha andu aingi matige kurora tiri o tiri. Number 2 twani na mititu tugicoka tukingirira unyite ndio kuona njogu ibuka kinya Muregeti wa kunyomba uko Kiambu na kundu kungi gwetagwo Muregeti uko Kiambu ukona kora ari muru ukona njogu ni raikuruke kono uri muru kana Mbogo njira icio ciari cia nyamu icio ti nyamu itukoraga nithio tucikorete ithuĩ tuthia ukora nyamu wacio koguo ni gukuonia atiriri ona nyamu ndiari ngegu ndiathiaga ikamomora rũĩ kana haria rũgeraga ni cioi na Ngai ni aciumbĩte ũguo no ithuĩ tũrĩ andũ tukeyenda ati mutu ucio ni ukuona mundu agithie gucina miti utuku na ni uramenya arathie naki arathie na rori iri agurite na mbia handu hecirie udungi uri agiturutira ne the other source ya energy arono kamutu muti uri kamutikare na ringi muti agucoka hande riu ni tukeyenda muno na tukienda twakitania na mawatho ma Ngai uria wakwirire ati agutigira thi umanage ti umithukie ugo agakana gacamio ga gwicamura ni gwicamura twicamurite turametwo ni kurora thina uria etagwo na githungurira ndari wa ngoretwo ndi wa kiri voluntary no ni Julia ndukambiririe kunegena uria wikite atia wikite ukoretwo wakiri koratigire wakiri mwashimiwa tigutiga ndigite no ni twendaga riri mawira ni magayane guku thi bigihingia no muhaka gwacie mweke atia icure igabiria guthiĩ niĩ wĩra ũrĩa nyandĩkĩtwo kahinda gaka no gutungata andũ akangema ndũrũgamaga kũrĩa igoti-inĩ rĩu no ndũgame kwĩna bata mũnene no ndigatua atĩ kũu nĩ kwendekaga atia tondũ nĩ ngũhĩnjia utungata wakwa akangema ona tari ude haha aria tukoragwo na waingi me Mombatha no tondu na maundu makangema ngona tondu maundu maria marahitukio Mombatha maingirinde moi koguo kabanya mbe ndugatere niki mareka Mombatha Mombatha ni kurora riri maundu maria monekire hindi ya ithurano maundu macio ugathie kamaiganania na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ ugathie rĩu ũgĩkĩroraga ukerora we twekire ati utagirire gwekwo twekire ati hihi tungika wegega maundu ta macio inegana riu ni ndiriguite na andu a NASA makiuga watho ucenjio na kurorwo nigetha kugena uma wa ithurano maruga ona matiraro wa githurano kiria gigoka gya 2022 marenda kuna ati ni kwagĩa na uma wa githurano uma thini wa githurano ungioneka ati kuringana na mweshimiwa na makiuga uguo ni kuga ati gya 2017 kiari na maheni atiriri uma wa githurano tuthuranite githurano no uma andu acio uria maroiga githurano mangiona githuranitwo no uma riria mangihotana matahotanite githurano tikiega mangihotana niki no muhaka o hingo makaigira kaundu taru ni ndona ona tukigeria kuiganania mihaka na mihaka ni thiaga gacenjia andu amwe makoima guku magathie na kuria kungi ugacenjia gukonwo andu aya mangiiganira mehana ako ni cukuru cie mwena muna andu aya mathiana kuna aingi ni maundu ta macio mekaga ati no hingo ciothe ndungituika ati o wona kihingo ukona gikuo kana ukona athu riu andu aya mangiona kaundu na mona nduma netigirite akoo ni Jubilee na kuhotu ati nduma hingo ciothe mona ni makura ni undu wayo riu ni tuge realistically nikigiekirwo kiundu kinene makihotwo niki magiuga ati twaikirio kura nyingi na nyingi ono ngirora githurano ta kiu ni anga mare moiga ati ithurano cia governor cia bururi ni nyingi ni cia njuru ndiendaigwa ni mahotirwo in numbers woka masenita Jubilee no ina masenita regi makawahotwo woka members of parliament tuhakuwe 2/3 hanyobeo woka MCA no mahotirwo gutire handu heko kura
Ogasho kiro tuike ati no president ugihotana ati hotetwo maundu macio mothe kini kyo kiria kira kenene riu marauga IBC ndikageria kurora mihaka icigo cia bunge tondu IBC no uwe thondeketwo ndire na uigirereki meyambe eherio guthondekwo ingi iria kurora icigo ici cia bunge ward na counties na kuhareria githurano gigoka no kuhote kiugu ati andu mahoto makaruturwo aria megoteka uguo ngirora 07 andu acio moigire ati no Kivuitu no elections Kivuitu agicokio ne Kibaki magicoka Kivuitu akire moigire Kivuitu ne ime no adini ndo athukia ki twawoka haha mihaka nio maigire na Ligale tukariga no Ligale ari wa ODM mihaka ere atwena riu yokire to return yokire nio maigithirie tondu andu aria marenge bunge andu aria mathurirwo Ligale no wali cemani mari hao kugo mihaka eno ekire atia yaigirwo nio na riu kuria kuracenjio uria kurenda gucenjio riu tichuje cia bunge irongererwo acha ti andu a bunge marongererwo kana andu aria mathuritwo uria kurenda gwikwo kahinda gaka na uria constitution yugite riu ni gugeria kuona uria ngukwiraga angikorwo andu mathiaga giathi murimo uria magathii mwena uyu ni guthamia matura guthamia kwa alaini tanu no gwitura rimwe ni riarutwo Murang'a rekio machapu no guciri hindi gicunje kia Murang'a kana kia Nyanza kirirutwo Nyanza kire Murang'a acha aya ni marauga atiriri uteti uria uri kuhindini riri hena mubunge omwe wa kuma kuria kundu gwetagwo Tiati Baringo wetagwo Kamket urehete ndereti ya watho cenjio tukorwo nginya na gitegia prime minister na deputy prime minister na udemu kana nasa makonekana makinyita baru ndeto no makauga tucoke hari watho uria waregirwo wathondekeirirwo kuria Bomas maundu macio mwecimu ni John Moi ugiuga atia bururi ni ukinyete indo ria kuga na prime minister atiriri ni tutige kwambiriria maundu maria matena bata kiria kina bata thini wa Kenya ni andu mekire mbeca muhuko mahune magie na gwa ukoma magie na githomo na magie na miri migima tugie na mathibitari maundu macio na economy itu ike atia uchumi ti constitution yigiriti andu acio the aigi magirirwo akone ore gwacoke ugenya honi andu acio ore kotoni kuragio utirinde kungituika mwena ogata na burero iro hwaini utiri na baba andu acio macoke mici akone Mudavadi ugithie Vihiga kwa Maraguri ni hinya muno ng'ombe cia grade tigikinya 20 andu acio ni makwenda mathimo onio akone Mudavadi arehe andu ake amarehe githunguri tumathomithio ria ng'ombe ciekaga atia to migunda ni minini andu acio moke Murang'a mone ithu tutiriaga uteti akundu kuria kungi tutigituika kuma kiroko kinya hwaini turaria ki constitution ino rona ri constitution ino tikindu ndiathondekirwo nyumite hekigo go constitute na niri element itagwo permanent tikindu ya gucenjagio riria ndokira ta utuika president ngoigani hacenjio acha constitution ndicenjagio wokira ti watho uyu ungi no ngirora constitution itu ya bereri yale hero igereire India right for purposes constitution itu hana India na kachuje kanini ikahana America ogora India kumarera hero yadi ni miaka 70 India macejetie constitution ya okiruta maita igana rimwe na India tifururi umwe todo idio gikimiro na mebuine kuma hagudio Nigeria neta Afrika ngima neta Afrika gicunji kigima kogo ne ningyo nyite kuri ndo wanyitanite na Pakistan kogo gwe kama maundu macio kugayana na Pakistan kugayana na Kiria na kubururi uri gwe hau na ke leu niyo ne anene ne no mwaka kugegeire gucenjia na macenjetie maita igana he miaka 70 okay America na niyo neneri yathorikire India ni tubi omuthi yathorikire constitution yao ndire yagacirire 1950 no India tuikite independent 1948
kuma miaka yo macenjetie maita igana na ndakuhe uria ihana woka America yathondekire constitution yayo 1789 miaka magana meri make 230 kinyo mudi hido niguo ekire maruire bara 1776 1789 niguo mathondekire constitution yao miaka 230 macenjia maita mirongo yo itatu only he miaka magana ithuere kuma 2010 ri tuna miaka mundu anoga constitution ni change ndakwira mahitia maitu niturarage watho tondu watho ri wokire gutwathikira no constitution ino mushima mutiri wa kigano ri nikuga ni theru biyo ni njaga biyo niyo kuringia Kenya ikinyanirie merirĩria ma muingi nikuga ati niyo njaga atiri gutiri constitution ni njaga muno kegwira constitution ire ari njaga yes ire yako ena koro perfect ile Bible watho wa muda right mudamo watho wa muda wa the constitution watho mari 10 mabuku marandikire matano right the constitution ya du right kuria mari maundu mao mari twarithagia ni constitution bo purposes constitution ire ngeageretio gutuika njega yare yahitira that like na constitution iyo amethondeka yagira muno gutire cross yayo atathukirie kana etagarariru njega muno hede yothe constitution iri ni njega ikoragwo njega na mwathikire no ukorwo na constitution njega muno yuko no na ira ari gukumbere ira bera 2010 ira constitution njega muno kere common yothe yakoragwo na teo thina wayo wari kana irarutithio ke wira uria kwagiriire ukurathio magoti-ini kuga Bill of Rights right na mikarire andu wari oho no ndorutithio ke wira uria no ekire ni kupapanua makiria na tikuga ati ni njega tondu ngithiorore hitu close riu twere twatirire hindi iguro no ciirigite ati president no agithurwo no muhaka kura cikio kana kuhingurwo wa ukio kura constituency ciothe cia Kenya yari kana kuri kundu andu maruire gutigeke atia gutigekio kura matiaga ati gutigekio kura muno gutikahingurwo nigetha makona hagwe kati hakwehocia handu hau ru ni hagirirwo hathirio makiria handu heragwo watho ri ungi wa election niguo ukupapanua ri constitution iyo nyene itaririe ndungiuka uhande migua bara ucoke uge ati ni twathecwo ni eto ndungikira ni wathukia wagiria gwicio ucoke uke wethe kiria wekate kwatiro turu tupapanue otherwise ri no mwaka tugerie ikete kwa ndu marauga atiriri ni wega kungicenjio watho uyu kuge na gitiro gia prime minister na ukorwo na mundu gwetwo president na ukorwo na anini ya prime minister ni undu wa uria bururi uhana ukabira uria ukoragwo Kenya na undu mwe na kugachiria urumwe wa nduriri cia Kenya hau atia ngwirire ati nigetha andu amwe matige kuna ta meja wa thirikari mundu wothe akaiganira na ngikorwo watho wihori niona mundu ndoke niona gwitu no njugi andu othe tutikaheo ma minister andu ecio maheo tondu tutingituika ati kiria kiragiria tuthie na mbere ni kwaga prime minister ni kwaga atangigituika muthenya mo mundu we nake no mwaka tutuike riri kuheci thini wa bururi na tugatuika andu akuiganira tutigakoragwo hingo ciothe tukiuga wona wahikania githi mugithi ti mwega mugikuti mwega maundu macio no magatukara rega tomoke no mbere yo ri ndukuna ari wega guthondeketwo ituro ici ni tondu wanyu andu a Mount Kenya gwakinya ni 2022 riu turathana ri tondu mundu rathana wa Mount Kenya ri ni agari constitution yo ratuma twathane ni wega tumenye kuiganira na ati president no imeke na no guhe andu aingi muno Nairobi teneri agikuno mathura gatomboya miaka 15 deputy mayor wa Murang'a uria wacokire gutuika acting ari mujaru miaka 15 ni group
na ikuru tukeo wiathi 90% ya ikaria na ikuru makoragwo mara Gikuyu na nio mathuraga Ochieng Oneko athuragwo na Gikuyu riu no mwaka tukamenyera ki ona thuku guku no tuthurite tugathuraga andu Adisuza Mogwa tugacoka tugathura Ariki guku gwitu tugathura hindi ya Gautama na andu aingi riu koguo ni tutigage kuga hingo ciothe tukaraga ati mundu wa gwitu atariho Higo gwika atia wala tu andu othe ni akwanyu niguo thengi rora wareherwo ki tugicokereria ngorora ciuria na maoni iria mutumete ndona ni nyingi muno kuma kuria Kagema tuna mheshimiwa Muturi wa Kigano.